Akiaria Hawaii kuhetukira nenda kigomano-ini kia mabũrũri ma Africa na icigĩrĩra cia Caribbean cia rũgongo rwa Amerika kia OACPS, President Uhuru Kenyatta ũrĩa nĩwe mũikĩrĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno augĩte ngero ya mũrimũ wa COVID-19 nĩcoketie mabũrũri maya na thutha. The services sector in particular, our tourism sector, which many of us depend on, has been crippled with devastating impacts, especially on our coastal and island states. Na to mabũrũri maika magomeirwo nĩ mũrigo ũyũ, ĩndĩ nĩ kinyagia mũingĩ wa mabũrũri macio ma Africa na Caribbean. This COVID-19 pandemic has ravaged our health as well as our economic systems. Livelihoods have been destroyed, rendering hundreds of millions across our organization into unemployment and poverty. Na kuona mabũrũri maya makoretwo magomeirwo nĩ ngombo cia kĩmbeca iria mahetwo nĩ mabũrũri marĩa mathiu na mbere makĩria ma gĩtarũ kĩa rũraya, President ũrĩa bũrũri wake ũrĩ na ngombo cia makĩria ma ciringi tiririoni 7 na no ireyongerera, augĩte nĩ hĩndĩ mabũrũri maya moherwo mathirĩ maya kumana na ũrĩa wonjoria wamo ũtembũrangĩtwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. And in this context, we welcome debt relief measures which have created the needed fiscal space to reduce the negative effects of the pandemic. However, we need to seek a continuation of debt suspension initiative as well as debt cancellation for the most severely affected countries. The prolonged pandemic requires continuous mitigation measures. Mabũrũri maya 79 ma Africa na Caribbean marĩ na mũingĩ wa makĩria ma andũ bilioni 1 na ũguo ũyũ nĩ mweke mwega wa kũigithia. I believe presents enormous opportunities for intra-OACPS trade as well as investment. Gĩtarũ kĩa Africa kĩrĩ na mathirĩ ma ciringi tiririoni 64 na harĩ ici tiririoni 8 nĩguo thirĩ ũrĩa Kenya ĩrĩ naguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.